Tarĩki 9 mweri wa 3 mwaka wa 2018, bũrũri nĩ warĩirwo nĩ ũtheri thutha wa nduma ya kĩũteti ĩrĩa yacũngĩrĩirio nĩ ngayũkano gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2017 na nja wa wabici ya President nyũmba-inĩ ya Harambee. President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũng'etheri wake wa hakuhĩ Raila Odinga nĩho manĩrĩire atĩ ciaigana nĩ ciaigana na magĩtĩkĩra kũrutithania wĩra hamwe ona gũtuĩka maũndũ maya mahanĩkire hitho-inĩ ya arũmĩrĩri ao a hakuhĩ. Mwaka ũmwe thutha wa ngeithi ici, atongoria matiganĩte maugĩte bũrũri nĩ ũgunĩkĩte na njĩra nene, na kwa mũhiano Raila augĩte ũrũmwe ũyũ nĩ ũhũthĩtie mbara ya kũhĩtana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka iguni ingĩ iria Akenya mangĩrahĩra. Zamani tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya ufisadi katika serikali. Lakini kulikuwa kuna mtu alikuwa anatusikiza. Ũiguano ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie gũthondekwo gwa kamĩtĩ ya mwanya BBI ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩaranĩria na mũingĩ na atongoria nĩguo gwetha kĩhonia kĩa maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo marĩ kĩhĩnga harĩ ũthii wa na mbere na thayũ wa bũrũri. No maya magĩthiaga na mbere, ciũria nyingĩ no cikoretwo cikĩyumĩria cia kana ngeithi ici ciarĩ cia kũhinga mũingĩ maitho no matanya marĩ ngũrani na kana ngeithi ici ciarĩ kĩhonia kĩa maũndũ mothe marĩa marehaga ndũgamano. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta niĩ no ndĩmwĩre acokie meciria ndundu, amenye ũrĩa egũtũrehere riboti kamiri ĩranyitĩkana nĩ mũingĩ wothe kuga BBI na kuga kugeithania nĩ kuga atĩa. Tumeuliza tuelezwe handshake hii mipaka yake iko wapi, mpaka leo hatujaambiwa. Gũkorwo Raila nĩ ahetwo gĩturwa gĩa kũrũgamĩrĩra maũndũ megiĩ waki na ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika rungu rwa ũrũmwe wa Afrika AU gũtũmĩte aingĩ mageciria atĩ nĩwe ũgunĩkĩte na ngeithi ici makĩria kuona ona akoretwo akĩhũthĩra ngari cia thirikari mĩhang'o-inĩ yake na akonekana gũkorwo hakuhĩ na president. Kĩũria gĩa kana arĩ thirikari-inĩ gĩgĩthiĩ na mbere na kũrigica aingĩ na kana ikinya rĩa ũiguano ũyũ nĩ rĩoragire hinya wa mũng'ethanĩro. Upinzani iko. Hatuwezi sema kwamba handshake imefanya sisi wabunge wa upinzani tusahau jukumu letu katika bunge. Raila anyitire ũhoro ũcio nĩ wake na nĩ acokagĩra akauga nĩwe wageithanirie na president. Mimi siko kwa serikali. Saa ingine mimi naweza kuwapatia mawaidha. Ũteti thĩinĩ wa ciama cia kĩũteti ũkoretwo ũgĩkuruhanio na ngeithi ici. Kwa mũhiano, ithagathago thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee ica ikuhĩ cikĩonekana gũcũngĩrĩrio nĩ Raila, na thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ikinya rĩa kweheria mũmbunge wa Malindi kĩama-inĩ thutha wa gwĩkuruhania na mũnini wa President William Ruto rĩkĩorotererio oro ngeithi ici, nao ambunge a Jubilee kwaga mũgambo wĩna hinya wa kũiguĩka ũkĩorotererio o ngeithi ici. Ũngĩthiĩ bonde la ufa kwĩna thĩna tondũ matirona mbica ĩrĩa monaga nĩ mageithanĩtie kabere, rĩu andũ arĩa marauga me thirikari-inĩ nĩ mũng'ethanĩro. Meciria ngũrani marĩa maheanĩtwo megemainie na umithio wa ngeithi ici monanĩtie atĩ nĩ kũrĩ na bata wa ũtheri makĩria wĩgĩmainie na matanya marĩa marĩ ho kĩambĩrĩria-inĩ. Handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.